Maya nĩ mamwe ma maratathi ma nylon maria mahithũkirio barabara-inĩ ya Temple Road gũkũ Nairobi makĩharĩrĩrio gũtwarwo thoko hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ mwonjoria ũmwe ũrĩa kũrerĩkana nĩwe mwene maratathi maya agĩikio ngono. Kũringana na Njoki Mũkiri ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Nema gũkũ Nairobi, biacara ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na njĩra ya hitho na kũrĩa macokaga kwenderio andũ a thoko. Maratathi macio twakora they over 3.5 million. Turia tunini twa njugu twatumirwo nĩ atumia thoko. Rĩu Mũkiri akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhithũrania njama ici cia wendia wa maratathi maya mekĩrĩre mũkana kuona rũhonge rwa Nema rwĩ rwika rũtingĩtorania mbara ĩno hatarĩ ũnyitanĩri. Rĩu turenda andũ matuhe information tondũ turona andũ aya mararehe maratathi maya matiramarehe openly. Na borders citu bado turona thĩna rĩu thigari rĩu turenda kwĩra anybody ena information magatwĩra tondũ Nema we can't be everywhere. Bũrũri wa Kenya nĩ wekĩrire mũkana ũhũthĩri wa maratathi ma nylon mweri wa kanana mwaka wa 2017 itanya inene rĩrĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.